Mũini Phyllis Mbuthia nĩ aumbũrĩte ndeto cia kĩeha kũrĩa aumbũrĩte atĩ nĩ arakorirwo agĩtũngana na mũtino wa ngari, na ũũ ũrarĩ mũthenya wa Saturday nĩ arakorirwo agĩkuruhana na mũtino wa ngari and her car was badly damaged, na akauga Kenya arakorirwo akĩhonoka. She was not injured. No mbica-inĩ iria arakorirwo akĩrekereria, he mbica aronekana kũgũrũ gwake ohetwo bandage, kuonania nĩ arakorirwo agĩtihio no korwo ti mũno, cause she says she is okay. God saved her. No ngari yake nĩyo ĩrakorirwo ĩgĩthũkangio. The car was badly damaged during the accident. You can see the front is ripped off. No Phyllis Mbuthia akauga atĩ nĩ ũhoro wa magegania kuona atĩ ona thengia wa ngari yake gũkorwo ĩthũkangĩtio mũtino-inĩ ũcio, kenda nakorwo akĩgurara. Na arakorwo agĩshare ndũmĩrĩri ĩno akiuga, this accident happened earlier today, but I'm still praising my God cause he saved my life. Na aracoka gũkorwo agĩtheria which day she is talking about. On mafans ake nĩ maretirwo makĩyũria nĩ mũthenya ũrĩkũ ũyũ arauga atĩ earlier today, na nĩho aracokire kuga atĩ it was on Saturday. Nĩ mũthenya wa Saturday nĩguo arakorwo agĩkuruhana na mũtino ũyũ, na arakorwo agĩshare mbica ici from the scene of the accident, na oho mbica cia ngari yake thutha wa mũtino ũcio. But we thank God she is okay. Na tũrakĩmũhoera kũhona kwa naihenya. Hau arakorirwo akĩgurara kũgũrũ kũu gwake, ũguo aronania mbica-inĩ. We wish her quick recovery, speedy recovery. Na ona mafans ake nĩ akenu rĩu kuona atĩ ndanakorwo akĩgurara, ngari tu noyo ĩrakorirwo ĩkĩgurara mũtino-inĩ ũcio, na Phyllis Mbuthia is safe. Nĩ makiuga nĩ akenu mũno, nĩ maramakĩte kuona ngari ĩno atĩ Phyllis Mbuthia nĩ akorwo agĩtũngana na mũtino, no thutha wa Phyllis gũkorwo agĩtheria na kuga atĩ she is okay, ngari nĩyo ĩrakorirwo ĩgĩthũkangio, maratigwo rĩu mahũmũkĩte na magĩkena kuona Phyllis Mbuthia is okay. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.